Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rũkoretwo rũgĩthingata thirikari cia mabũrũri matiganĩte bata wa gũtigĩrĩra atumia marĩ na ngenge itakĩrĩtie mĩeri ĩtandatũ nĩ maheo mathomo ma bata wa kuongithia ciana ciao mĩeri ĩno ĩtandatũ kĩrũmanĩrĩrio mategũcihe irio ingĩ, ikinya rĩrĩa rĩracangĩra harĩ gũteithĩrĩria mwana gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Changamoto iria ikoragwo kuo ũndũ ũmwe tuonaga nĩ ta rĩrĩ, nĩ ũhoro na nĩ ũtuĩkĩte rĩu mũno, kũhũthĩra iria ĩtagwo breast milk substitute, kũhũthĩra iria rĩngĩ tiga rĩa nyina wa mwana. Hihi ta rĩu andũ aingĩ no marathiĩ magĩtuĩka a kũhũthĩra iria rĩa mũkebe kambuni-inĩ tofauti, ũkona mũndũ nĩ ekuga atĩ ĩhĩ mwana ndaraingania iria. Mwana ongete mĩeri ĩyo ĩtandatũ nĩ akoragwo agitĩirwo mĩrimũ mĩingĩ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa tũkweheria ũhoro wa kuonga, tũkera mũtumia, mũtumia akambĩrĩria kũmũhe kũhe mwana irio cia mĩkebe, irio icio rĩngĩ ithondeketwo na, na, na mũtu, igathondekwo na iria rĩa ng'ombe, koguo kũgitĩrwo kwa mĩrimũ ĩrĩa affectaga mũndũ kana ĩnyitaga andũ rĩ, mwana ũcio arahana ta aragitĩrwo mĩrimũ ya ng'ombe na ya mbũri, nayo tiyo ĩngĩteithia, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithia nĩ kĩrĩa kiumanĩte na na mũndũ nĩgetha akagitĩrwo mĩrimũ ĩyo ĩkoniĩ mũndũ. Thibitarĩ-inĩ wa Makongeni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, atumia arĩa marĩ na ciana cia rũkenge nĩ mahetwo mathomo ma kũmanora ciĩgiĩ bata ũyũ wa kuongithia mwana mĩeri ĩtandatũ. Nĩ ingĩra mũtumia kana mũirĩtu o wothe ũrĩa ũngĩgĩa mwana ndakanetigĩre kuongithia mwana mũingĩ-inĩ kana handũ hothe agĩthiĩ na mwana wake kuongithia ndakanetigĩre. Tondũ wa mbere iria rĩu nĩrĩo rĩratũma mwana ũcio agĩe akorwo e strong, akorwo e health, na nĩ rĩragirĩrĩria yaani mwana ona kũrwara maita maingĩ, na mwana ũcio agĩkũra nĩ akoragwo, nĩ wonaga mwana ũcio ena change. Nimejifunza pia ile hali ya kunyonyesha mtoto, unakuwa na ushirikiano mwema kati ya mama na mtoto wakati unamnyonyesha. Nimejifunza pia wakati nanyonyesha mtoto kuna baadhi ya magonjwa hayataweza kunishika, pia hayataweza kushika mtoto. Hapo sasa mimi kama baba nimeweza kujifunza mambo mengi sana, ya kwamba mimi kama baba ile kitu yenye naweza fanyia mama wakati kama huu ni kuhakikisha ya kwamba amepata kila kitu ambacho kinahitajika katika familia. Na njĩre atumia arĩa maratũthikĩrĩria atĩ kuongithia ti thoni, nyondo kuonwo mũndũ akĩongithia ti thoni, tondũ ĩyo nĩyo thani ya mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa aciarwo. Nĩ gĩkeno kĩnene twagĩrĩirwo gũkorwo twĩnakĩo hĩndĩ ĩrĩa tũrongithia. Mũbango wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu nĩ gũtigĩrĩra atumia aya nĩ mathondekerwo ceceni kũndũ gũtiganĩte mũingĩ-inĩ kũrĩa mangĩongithĩria ciana ciao matarĩ na kĩagago. Na nĩ twanjĩtie gũthondeka handũ harĩa mwana angĩongithĩrio nĩgetha hihi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ thibitarĩ-inĩ he gakona karĩa gegũthondekwo nĩgetha mwana mũtumia akona ha kuongithĩria. Ona no tũkwanjia mũbango nĩgetha kũndũ guothe andũ marakorwo me hamwe, social groups, gũgakorwo he handũ ha kuongithĩria. Erutĩri 1700 a maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ ma kaunti ĩno nĩo mahetwo mathomo ma kũnora atumia aritũ na arĩa marongithia bata wa kũrũmĩrĩra makinya maya, ũndũ ũmwe na itemi rĩrĩa mũingĩ ũtemaga harĩ kũnyitĩrĩra mũtumia ũrongithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.